Hihi akro maudu ni marathi ile tauria Professor George Albert Mure Magoha Rafa Gate umuthi angehaishire ndege yobuke ginya town ine ya Kisumu na thuthoshu ere kiremwe kwa imwe ginyagia university ine wa Maseno kuria Rafa tie kwambiriria wira umuthi ta professor wa madagitari aguthinja arwaru. Magoha aracokete university ine kuria rugendo rwake rwambiriirie ari njira ya kuhe motaro na guthomithia madagitari ya miaka yukite indi mwiro wa ngoro naguo ndukinyanagira. Ai George Albert Omore Magoha. Magoha aigirire dudu ne ama minister thutha wa President Uhuru Kenyatta kumucomora kuma utongoria-ini wa kanjo na ni aigeranio bururi-ini kuria atungatire kwa ihinda ria miaka itatu na kurehe mogarũrũku matakariganira igeranio-ini cia kibururi. Magoha agathagiririo ni kuharagania jama ya turiani meturia twaturaga twendage igeranio bururi-ini na kuhaka ruhonge rũu ndaka. Kuma Magoha owera utongoria wa kanjo ino akenya ni mambiriirie na kugia na wĩtĩkio na igeranio na makĩria arutwo makĩambĩrĩria kwĩrutanĩria. Ũcamba wa Magoha ũtongoria mũrũmu na gũtigĩrĩra nĩ yahingia mogarũrũku ma kũguna rũhonge rwa gĩthomo nĩkuo kwamũheithirie gĩtĩ metha-inĩ ya ũtongoria wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta amonire minista wa gĩthomo thutha wake kũmba werũ ũtongoria wa ministry itiganĩte mwaka wa 2019. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩang'etheire Magoha nĩ kweheria kĩagago gĩa kana bũrũri nĩ weharĩirie kuma mũtaratara-inĩ wa 844 nginya mũtaratara-inĩ wa CBC thutha wa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Amina Mohamed kuga mũtaratara ũyũ ndũngĩahotekekire hĩndĩ ĩyo. Magoha obire kamĩtĩ ya mwanya ya gũtara President Uhuru Kenyatta ciĩgiĩ gũtwarithio na mbere kwa mũtaratara ũyũ. Thutha wa mĩaka ĩrĩ ndundu nĩ ĩkĩneana riboti kũrĩ President na gũtema njĩra ya mũtaratara ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Nginya rĩrĩa aratigire wĩra ta minista wa gĩthomo, Professor Magoha akoretwo arĩ ũthiũ na gĩcicio gĩa CBC na kũhe aciari na mũingĩ mwĩhoko atĩ ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Na rĩu no thikũ nini tu itigarĩte wamwĩre arutwo arĩa mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ mambĩrĩrie mathomo ma junior secondary. Ngoro ya Professor Magoha irakoragwo hakuhĩ na arutwo makĩria arĩa maikaraga icagi-inĩ na nĩ mahetũkĩte wega ĩndĩ matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na mathomo. Magoha aririkanagwo ta minista ũrĩa watuĩkanagia matũũra-inĩ matiganĩte na kũrutũrũra arutwo aya mĩciĩ-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo. Magoha aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Ahonora Tudi kaunti-inĩ ya Siaya na akĩambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthingi thukuru-inĩ wa Yala Primary na gũthamĩra thukuru-inĩ wa Dr. David Livingstone Nairobi. Professor Magoha aingĩrire thukuru-inĩ wa imwana wa Starehe kũrĩa arĩ mũmemba wa mbandi ya thukuru ũyũ. Professor Magoha ũrĩa mũtũũrĩre wa gĩthomo gĩake ũgemetio na ndebe nyingĩ aambĩrĩirie mathomo yunivasĩtĩ-inĩ wa Strathmore College na thutha ũcio yunivasĩtĩ-inĩ ya Lagos bũrũri-inĩ wa Nigeria. Yunivasĩtĩ ingĩ iria Magoha athomeire nĩ Royal College bũrũri-inĩ wa Ireland na Stanford University kũrĩa aacamirie ũũgĩ wake hoka nĩ mathomo ma ũrigitani. Professor Magoha aambĩrĩirie wĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi ta mũrutani wa madagĩtarĩ a arũme na akĩambatĩra ngathĩ itiganĩte nginya mwaka wa 2005 rĩrĩa aatuĩkire vice chancellor wa mbere kũheo wĩra thutha wa kũhũngwo. Mbere ĩyo hĩndĩ ya wathani wa KANU, president nĩwe woigaga no ũgũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ. Magoha aarũgamĩrĩire yunivasĩtĩ ya Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na thutha ũcio akĩheo wĩra nĩ ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Fred Matiang'i wa kũrũgamĩrĩra kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC. Hĩndĩ ya ũtungata wake ta minista, Magoha arekereire kwagĩrithia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ kuma mũthingi, secondary nginya mayunivasĩtĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.